Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara ũmũthĩ nĩ akinyire igoti-inĩ mbere ya mũcirithania Ben Makekumbi cira-inĩ ũrĩa mũkũrĩire maitho wa gũcogera ngũĩ kũrĩa igoti rĩathanire etĩke thitango icio. At Nairobi City, ũũ nĩ thutha wa mũcirithania Kumbi kuga thitango iria Jane Kihara thitangĩirwo nĩ ikinyanĩirie ikĩro mũgarũ na ihoya rĩake rĩa hau kabere kũrĩa araugĩte thitango icio nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri na nĩ ciagararĩte ihoto ciake cia ũmũndũ. Yale mambo ambayo Mheshimiwa Jane Kihara alikuwa amesema serikali imeleta majambazi Naivasha wakuja waangamize biashara za Naivasha, na hawa watu hawajulikani, na mtu mmoja alikufa na wengine wako hospitali. Ona kuri uguo itua riri nĩ rĩraganirwo narĩo nĩ mawakiri yake magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka na Ndegwa Njiru arĩa mahoete igoti maheo ihinda rĩa thikũ 14 makorwo mandĩkithie cira igoti-inĩ inene makĩenda rĩmathathaũrĩre thitango icio iria mateterithĩtie itirĩ na mũthingi o wothe kĩwatho. Kwa hivyo nataka kushukuru koti siku ya leo imetupatia nafasi twende High Court ili koti ya hapo juu iamue kama mtu kama mwananchi wa Kenya akiongea mambo ambayo yanafanyika katika nchi hii, kama mbunge ama mtu ambaye amechaguliwa na wananchi akiongea mambo ambayo inaadhiri watu wake, kuna hatia yoyote. Na kwa hivyo tumekataa katakata mambo ya weaponize and criminalize politics. Mawakiri maugĩte Kihara angĩtĩka thitango icio ta ũrĩa igoti rĩathanire, ũndũ ũyũ kũhingũrĩra thirikari mweke wa kũnyamaria andũ arĩa mararegana nayo na marĩhingũragĩrwo thitango cia gĩũteti nĩguo kũmaguoyohia matige kũhũra thirikari. Kama kila mtu kesho, hata sisi ambao tumesimama hapa, hata nyinyi watu wa media kesho mtajikuta kotini, kwa sababu tumefungua floodgate ya serikali iwe inasema mtu yote ambayo hasemi Kasongo 2 term munasema 1 term yote anapajipata akiwa kotini. Rĩu Kihara gweterera nginyagia tarĩki 7 mweri ũkĩte rĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera. Mũmbunge ũyũ wa Naivasha ikirio ngono tarĩki 18 mweri ũyũ arĩ mũciĩ gwake mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru na agĩcoka gũthamĩrio ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani gũkũ Nairobi mbere ya kinyĩtio igoti-inĩ kũrĩa arekereirio na bodi ya ciringi 50,000. Kihara nĩ ũmwe wa atongoria kĩhĩria mwahũrĩ ũnyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza na President William Ruto, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte amwe ao mekore haceke magĩkuruhanio na kũbanga mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ na kũharagania thayũ wa mũingĩ. Tulikuwa tunaambia jaji ya kwamba hatuwezi enda to take plea kwa kufanya kazi ambayo tumeshapatiwa na wananchi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.